Nĩ thengiũ mũno makĩria harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩngĩ rĩega tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩanĩria na ageni arĩa magĩkoretwo makĩingĩra thĩinĩ wa studio citũ. Ngakĩona mũgeni ũngĩ nĩ akĩrĩkia gũkorwo akĩingĩra kuma kũrĩa mwena wa Rari thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, nĩ akĩrĩkia gũkorwo akĩingĩra. Reke tũkorwo tũkĩmenyana. Ona kamera yaku ndĩrakĩona kamera yaku ĩkĩrĩ mwena ũyũ, ũkorwo ũkĩgeithania, tũkorwo tũgĩkũmenya nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Ngwenda gũkũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mwĩroreri wa Mzalendo, kũrĩa guothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona nja ya bũrũri wa Kenya, kũrĩa matubuataga mtandao. Ngenaga tondũ rĩmwe nĩ manjaragĩria, makaria no marateithĩka. Marĩtwa makwa ndicenjetie. Nĩ mũtongoria Ndũcenjetie. Mũtongoria Samuel Njenga kuma kũrĩa Rari, mwena wa Kiambu County. Na tũgakena tondũ kũrĩa Rari nĩ kwega, mbura nĩ njuru. Gũtirĩ kũndũ mbura nĩ gũtaurĩte. mĩega. Nĩ mbura ciake, nĩ mbura ya Nĩ kĩrathimo. mbura ya kĩrathimo, noguo tũretĩkia, tondũ andũ nĩ marambĩtie kũmaka nĩ ũndũ wa kũhanda. Rĩu nĩ wamenya ithuĩ nĩ ithuĩ tũkĩheaga Nairobi na kũrĩa kũngĩ gĩa kũrĩa. Rĩu nĩ maronete ta kwara mũno, but nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ rĩu nĩ kwega, na rĩu bũrũri nĩ onekana Ngai angĩteithia gũthiĩ ũguo gũthiĩte, tũtingĩhũtwo. Nĩguo. Tondũ kũngĩtuĩka nĩ kwahingwo gũcoke kũgĩe ng'aragu, rĩu no ũkĩmenye- Maũndũ nĩ mathũka, nĩ mathũka. nĩ mathũka. No Ngai nĩ aroraga mĩena yothe, tondũ ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa kũrahingirwo noguo mbura nayo ĩrahingũrĩirwo. Nĩguo yure kũndũ guothe. Yure kũndũ guothe, na koguo no heho ĩkĩrĩ o kuo. Ĩ, bwana John. Okay. Yes. Nĩ thengiũ mũno makĩria. Tũkĩna mũndũ ũgwĩtwo Njenga kuma kũrĩa mwena wa Rari thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, no tũkĩrĩ nake kĩroko kĩa ũmũthĩ tũkĩrora maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Nawe Wanjikũ, harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, ũgĩkorwo ũkĩrĩ na ũmenyo ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere. Hena maũndũ tũgĩkoretwo twarĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Kamau mũno makĩria, maũndũ megiĩ ũteti wa bũrũri ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere. Na rĩu gwa kahinda gaka nĩ kumbũkĩte thiri ũrĩa kũrakĩrĩ na mũcemanio mũnene mũno makĩria wa gĩthiri, na ũragĩkoretwo wakĩhanĩka kũrĩa mwena wa Masai Mara gatagatĩ. Ona rĩu ta ngathĩti ĩrandĩkĩte Ruto meets Raila man. Mũtongoria kana mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, ndagĩtarĩ William Ruto, nĩ acemanĩtie, tũkiuga nĩ mũndũrũme ũmwe kuma mwena wa Raila. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wycliffe Oparanya. Na mũndũ ũgwĩtwo Wycliffe Oparanya rĩ, gũkĩringana na ngathĩti ĩno, nĩ akoretwo na mũrũgamo wa tuĩka nĩ akoretwo akĩaria mĩario akiuga nĩ wega maũndũ megiĩ BBI mambe marũgamio, maũndũ megiĩ ũhoro wa gũthaitĩra maũndũ matiganĩte megiĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩa corona, mbeca iria cingĩkorwo cikĩhũthĩka na BBI cikorwo cikĩhũthĩka mwena ũrĩkũ. Ũcio. Rĩu nĩ magĩcemanirie na mũndũ ũgwĩtwo Ruto mũcemanio-inĩ wa keheri-inĩ handũ magĩikarĩte kũrĩa mwena wa Masai Mara. Magĩkorwo magĩcemania. Rĩu akĩrigwo atĩrĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ maya mangĩkorwo maragĩrĩria? Hihi nĩ mũngano ũngĩ mwerũ ũrenda kwambĩrĩrio gatagatĩ gake na mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga? Hihi mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga hihi no akĩgwe thĩ agĩtuĩke nĩ aragĩsupport mũndũ ũgwĩtwo Ruto? Ũyũ no ũteti. No ũteti rĩu rĩ. Ũndũ ũmwe njugaga nĩ atĩrĩrĩ, rĩmwe andĩki a mohoro na andĩki a magathĩti rĩ, nĩ mathomaga makĩria. Na hihi nĩguo wĩra ũkĩrĩ wao, na ũguo nĩguo magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Tũkorwo tũkĩmenya hau kabere. No rĩu rĩ, nĩ mathomaga me bahasha. Bahasha, ya. Tondũ rĩrĩ, ndoigire ngiuga bũrũri-inĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ gũcemania na ũrĩa ũngĩ. Tondũ tũrĩ atongoria, na andũ aya nĩ atongoria. Oparanya rĩ, akoretwo mũnyinyi wa ODM, wa mũtongoria wa ODM. Ruto rĩ, nĩ mũnyinyi wa president. Andũ aya erĩ gũcemania rĩ, it's not a problem, tondũ rĩrĩ, ona atongoria ao matiacemanirie na gũcemania kwao rĩ, nĩmacemania makĩgeithania. Gũgĩciara ũndũ, na ũndũ wateithirie Wanjikũ, tondũ tugaga atĩ Wanjikũ ateithĩkire tondũ mathĩna marĩa marĩ kuo, demonstration, haro na kĩ, maũndũ macio nĩ macokire na thĩ. Koguo rĩ, ona andũ aya mangĩcemania rĩ, na angĩ macemanie rĩ, no akorwo arĩ wega. Na nĩkĩo ũraiguire Ruto oiga atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa araragia, ndarĩ na thĩna ona kũrutithania wĩra Wĩra na na Raila Raila Amolo Odinga. Yes, tondũ korwo andũ aya othe atongoria no macemanie merane atĩrĩrĩ, kĩoneki kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo rĩ, nĩ kĩa Wanjikũ. Wanjikũ egũteithĩka atĩa? Kĩu nĩkĩo- Na handũ ha mũndũ eyethere we mwene rĩ, merane, reke tũnyitane, tũrehe meciria maitũ hamwe, tũrehe hinya witũ hamwe, tũthondeke thirikari ĩgũteithia Wanjikũ, because the like minded. Na nĩkĩo njugaga ta rĩu kũrĩa America rĩ, gũkoragwo na ciama ta igĩrĩ, nĩ kũrĩ ingĩ, no iria major nĩ igĩrĩ, tondũ andũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa maroraga. Nĩ kũrĩ arĩa moigaga atĩrĩrĩ, nĩ pro abortion, matiendaga maũndũ ma ũrutuana, maũndũ marĩa mangĩ. No andũ acio nĩ Republicans. Nĩ kũrĩ nao moigaga ũhoro wa kĩhoto kĩa mũndũ, no etĩkĩre na maũndũ mangĩ maingĩ ndigũtinda ngĩtarĩria. Rĩu andũ nĩ maroraga. Wanjikũ wa Amerika nĩ aroraga akoiga atĩrĩrĩ, niĩ mwena wakwa nĩ ũrĩkũ na ingĩteithĩkĩra ha? Nake ũrĩa ũngĩ akoiga, ingĩteithĩkĩra ha? Koguo ũroraga ũkoraga andũ acio erĩ nĩo, kana ciama icio igĩrĩ nĩcio irang'ang'anĩra ũtongoria, nĩcio ikoretwo ikĩoya. Gĩkĩ gĩkoya rĩrĩ, gĩkĩ gĩkoya. So ngara kuga atĩ tarĩu Trump arĩ wa Republicans, na nake ũrĩa ũroire rĩ, Joe, na no Biden rĩ, na wa Democrats. Na nayo Kenya rĩ, handũ ha gũkorwo na andũ ta 10 kana 10 na kĩndũ rĩ, ĩto ta rĩu ngĩtara arĩa othe moigĩte nĩ mekũrũgama rĩ, ni so many Nĩ aingĩ, people. Andũ aya meciria mao rĩ, mareciria Wanjikũ. Korwo no moke hamwe rĩ, manyitane rĩ, tũtigwo na ciama ta igĩrĩ kana ithatũ rĩ, it will be very good, tondũ Wanjikũ nĩ ekũhota gũ make choice ĩrĩa ĩngĩmũteithia. Nĩ ekũhota gũcagũra ũndũ ũrĩa ũngĩmũteithia. Ĩĩ, bwana John. Yes. Rĩu rĩ, kũringana na mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ Kang'ata, augĩte gaka nĩko kahinda kega, na nĩ he kahinda gegũkorwo gagĩũka, na kahinda gaka rĩ, gegũkorwo gakĩonania andũ aingĩ mũno makĩria arĩa mehithĩte thĩinĩ wa thirikari magĩũka mwena ũyũ wa Hustler Nation. Ah, mũndũ ũcio nĩ kũrĩra ararĩra. Nũ ũrarĩra? Nĩ Kang'ata, na nĩ mũndũ nĩonekanaga kana morning, because Oparanya ndarĩ thirikari-inĩ. Haya, it is also expected, tondũ rĩrĩ, andũ aya amwe me thirikari-inĩ rĩ, nĩ mekwenda gũ continue, tondũ president rĩ, thirikari yake rĩ, ĩrakinyia mwaka wa 2022, na nĩ next year. Na koguo rĩ, nĩ kũrĩ andũ mekuona atĩrĩrĩ, thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩroka rĩ, nĩ ĩrĩkũ tũkũingĩra? Because thirikari yakinya mũico, nĩ yakinya kĩ? Nĩ yakinya So mũthia. definitely hena andũ, na ũguo aroiga nĩguo, no ti kwĩhitha mehithĩte. Ĩyo nĩ kĩndũ gĩtagwo ũma, tondũ rĩu thirikari ya Jubilee nĩ yakinya mũico rĩ, nĩ angĩ mekuo. Na tondũ niĩ nĩ ngwenda gũthiĩ na mbere na thirikari, nĩ ngwenda gũthiĩ na mbere ndĩ MCA, nĩ ngwenda gũthiĩ na mbere ndĩ member of parliament, nĩ ngwenda gũthiĩ na mbere ndĩ governor, rĩu nĩ ha ingĩingĩra? Nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩho kĩega? Tondũ Jubilee yarĩ choice, no Jubilee harĩa ĩkinyĩte rĩ, nĩ thiĩte ĩharaganĩte, nĩ thiĩte yatũkanangĩte. No ũkorwo ĩrĩ gũkorwo ĩrĩ o kuo, no yage gũkorwo na hinya ũrĩa yagĩrĩire. Na tondũ mostly ciama nĩ ikoragwo na party nene mũno iplayaga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, koguo ũguo aroiga rĩ, ti ũndũ wa kwenda kuonia andũ ta he kĩndũ kĩrathira, to thirikari ya mũtongoria mũgathe President Uhuru ĩrarĩkia wĩra wayo 2022. Mwaka twerekeire. Mwaka twerekeire. Ruto rĩ, angĩenda gũthiĩ na mbere na Jubilee rĩ, atwarithie. Angiuga gũthiĩ kĩama kĩngĩ rĩ, nĩ kũrĩ arĩa mekũmũbuata. Haya, nĩ kũrĩ andũ a kĩama kĩa chap chap. Haya, nĩ kũrĩ andũ a kĩama kĩa o arĩa o ũrĩa marenda kũrũgama. So mũndũ nĩ we ũkwĩ fix, Amenye ngũkorwo ndĩ ha, ngũingĩra mwena ũrĩkũ. No ndangiuga atĩ tondũ Oparanya nĩ athiĩ kwĩ Ruto, atĩ rĩu andũ nĩ thirikari yathiĩ kwĩ Ruto. I don't think that is right. Na no icirie rĩngĩ na rĩngĩ kwa gũkorwo Oparanya arathire we e mũndũ kĩũmbe, no ti mũrũgamo ũrĩa tũngĩkorwo tũkiugĩte ũkiumĩte kũrĩ kĩama gĩake kĩa ODM. Now Oparanya rĩ, nĩ ũmwe wa arĩa matwarĩte maratathi make ma kũrũgama ma kũrũgama president. Nĩguo. We nĩ acoketie na Joho. Na koguo rĩ, angĩkorwo ena interest rĩ, no ecirie atĩrĩrĩ, to korwo no ndeithĩkĩre mwena ũyũ. Mwena ũyũ, tondũ Ruto ena ambition ya kwenda kũrũgama rĩ, hihi no athiĩ aingĩre atuĩke mũnyinyi wake. Mũndũ nĩ ethaga kamweke, because mũtongoria nĩ mũtongoria. Na mũndũ nĩ aroraga atĩrĩrĩ, nĩ ha ingĩingĩrĩra, nĩ atĩ ingĩka, nĩ ha ingĩonera mweke, tondũ andũ othe nĩ kũgeria mekaga atĩa? Mageragia. Koguo no athiĩ e mwena wake kĩũmbe. Ndikwenda kuga ũhoro wa ODM ĩ, no still, tondũ Ruto arĩ mũmemba wa ODM na arĩ deputy wa ODM, na nĩ marutithanĩtie wĩra na andũ a ODM, ona korwo no arathiĩ kwa niaba ya ODM, it's still okay. It's still okay tondũ rĩrĩ, 207 rĩ, Ruto nĩo marĩ na Raila na marĩ thĩinĩ wa ODM. Koguo Ruto na ODM rĩ, ti kĩndũ kĩerũ. It's not a new No kĩndũ thing. gĩkoretwo No kĩndũ gĩkoretwo gĩkuo. Koguo andũ aya nĩ arĩa marutaga wĩra nao, tondũ hĩndĩ ĩyo arĩ kũrĩa Oparanya arĩ member na arĩa angĩ marĩ kuo. So ona korwo nĩ tuge nĩ kĩama kĩa ODM kĩracemania na Ruto, it is still the thing ĩrĩa tuonete 2007. Koguo no hakorwo rĩngĩ, tũkiuge no hakorwo hena ũhũthũ rĩngĩ kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa ODA gũgĩkĩnyitanĩra. Na korwo no cinyitane nĩ wega, na cianyitana na tondũ icio ya kũnyitana tũtirĩ na thĩna. Icio nĩ rĩrĩ, nĩ kũrora tũkarora S Wanjikũ na atongoria, mũndũ ũcio ũrafrontwo arũgame rĩ, nĩ mũndũ kũrũa na corruption kana nĩ mũndũ corrupted? Nona nĩ mũndũ ũgũteithia Wanjikũ kana ndegũteithia Wanjikũ? Reke manyitane ũrĩa mekũnyitana, no Wanjikũ nĩ tũkũmũthomithia na nĩ tũramwĩra nginya rĩu ambie kuga atĩrĩ, ti kũnyitana kwa andũ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũyũ mũtongoria rĩ, nĩ arĩ na kĩoneki gĩa gũtũteithia bũrũri ũyũ, nĩ arĩ na kĩoneki, tondũ bũrũri ũyũ, reke ngwĩre John, ona ndũrĩ na thĩna mũingĩ. Thĩna ũrĩa mũnene mũno na mũrimũ ũrĩa mũnene nĩ kĩndũ gĩtagwo ungumania, corruption. So nĩ tũkarora atĩrĩ, Wanjikũ ũyũ rĩ, interest ciake nĩ irĩkũ? Nĩ irĩkũ, nĩguo. Tondũ nĩ tũrarora tũkona atĩrĩrĩ, nĩma ta rĩu bunge rĩ, ndĩrĩ kuo, yathire recess, ĩgacokwo mweri wa ĩtano, na matinatiga mahĩtũkia ũhoro wa BBI. Marauga atĩrĩ, mekũmĩthondeka bill ĩyo ĩkarehwo mweri wa ĩtano. Na ĩngĩrehwo mweri wa ĩtano rĩ, ndĩngĩthiĩ through makinya marĩa magĩrĩire nĩgetha mweri wa ĩtandatũ gwĩkwo BBI. No nĩ tũkarora tuonie atĩrĩrĩ, tondũ kĩndũ kĩmwe kĩratũmire andũ mende kũgĩa na delay ya BBI nĩ tondũ wa clause ĩrĩa ĩraria ũhoro wa macira ma corruption, tondũ BBI ĩramũrĩkĩte mũndũ corrupt ndangĩrũgama. Ĩkamũrĩka kuga cira wa corruption nĩ cira major na ũrĩtwaragwo na ihenya ũtekũrũgamio. For example, ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa twerirwo birioni iria ciairwo kwa NYS rĩ, nginya nĩ mĩaka igana tũkũrĩkia mĩaka ĩno yothe, mĩaka 10 ya Ũndũ ona ũrĩkũ ũtarĩ wonekana. Tũingĩre thirikari-inĩ ĩngĩ, nĩ ta ũrĩa wokaga ũkona cira wa Kamlesh Pattni woire mĩaka mĩingĩ, ona mbeca icio ona korwo no igatuĩka nĩ ikarĩhwo, nĩ ciarusire value, they have lost the value. No korwo ũrĩa BBI ĩroigĩte, cira ũyũ ũgateng'erio, mũndũ ona korwo nĩ gũtahwo kana mbeca iria aiyĩte acokie, mbeca icio bado cirĩ na value wa gũteithia bũrũri. So njĩra ĩmwe, na nĩ tũkũmũrĩka na tũrore delay ĩyo ĩkuo rĩ, no ĩkorwo nĩ genuine, tondũ ndĩrathikĩrĩirie Mũturi Kĩgano, ndĩrathikĩrĩria rĩ, tondũ we chairman, ndĩraigua hihi marenda kuonania atĩrĩrĩ, nĩ marenda kwaga gũteng'era bill ĩyo ĩcoke challenge nĩ igoti. Koguo marenda gũthiĩ kahora, kũrora, marore mĩena yothe, atĩ ona korwo igoti nĩ rĩkamoria rĩ, nĩ makahota kwĩrũgamia, tondũ number two, tũtingĩkenda ningĩ bill ĩno ĩteng'erio, ĩcoke ĩthiĩ ĩgũithio nĩ igoti, ũhoro ũcio ũharagane, wĩra ũrĩa wothe ũrutĩtwo ũharagane, tondũ ihenya inene rĩmwe nĩ riunaga gĩkwa ihatha. No still, ngoja ngoja humiza matumbo. No tũkorwo kwĩna andũ mara mena delay tactics. So maũndũ macio nĩ tũkarora. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kũnyitana gũkũ gwatongoria, it's very healthy. Na Wanjikũ, ndũkamake, reke manyitane. Reke arĩa me, tondũ wendo witũ nĩ bũrũri ũtuĩke ũmwe, tũtingĩenda andũ maratũra. Tũtirenda handũ hena mbara. Ona ta rĩu ũrĩa president manyitanĩte na mũnyinyi wake, ũndũ ũcio warĩ mũthaka na warĩ mwega, na Akenya nĩ meriragĩria. Na nĩ warehire thayũ mũno makĩria. Mũno. No gwakinya nĩ gũthurana, Wanjikũ, nĩ tũgakwĩra, ona kana nĩ manyitane, ongo andũ acio nĩ corrupt, matingĩgũtũteithia. Ona korwo nĩ mũndũ corrupt, no corrupt, tugaga atĩrĩrĩ, two wrongs does not make a right, na gĩthũngũ, atĩ andũ erĩ mena ungumania, ona mangĩnyitana kana 10 ona manyitane, matingĩteithia bũrũri ũyũ. No no ũkorwo kwĩna andũ mareyumĩria, tarĩ mũndũ ta Muhisa Kitui is a very good man, nĩ mũndũ is a brain for Kenya. Nĩ meciria marĩa tugaga ma Kenya, ũndũ ũcio ateithĩtie, agateithia thĩ ng'ima. So Wanjikũ nĩ ekũrora one atĩrĩrĩ, nĩ ma mũndũ ũyũ no gũkorwo ndakĩkoretwo kuo mĩhũyũko-inĩ ĩno ya siasa, but mũndũ ũyũ no ena meciria mangĩteithia Kenya. Na nĩndĩrakenire tondũ ndĩraiguire oiga onake nĩ ekũlaunch kĩoneki gĩake. We want to listen to him. Mutua nake nawe arauga nĩ ekũlaunch gĩake. Tũthikĩrĩrie andũ acio tũranie atĩrĩrĩ, rekondi cia andũ aya ironania atĩa? Rekondi cia andũ aya rĩ, mũndũ ũyũ rĩ ananyitwo na kesi ya corruption, nĩ aiyĩte mĩgũnda, nĩ aiyĩte macukuru, nĩ aiyĩte mĩkawa, maũndũ marĩa marorwo. Tũgĩcagũra rĩngĩ mũtongoria nĩ wega tũkarora record yake o That is tũgũkorwo it. kiuga That tondũ is it. tũkĩmenya hihi mũndũ ũyũ rĩ nĩ akoretwo arĩ na ungumania, hihi mũndũ ũyũ rĩ akoretwo akĩgera tũcĩra tũrĩkũ. Okorwo nĩ akoretwo arĩ mungumania rĩ, mũkenya na Wanjikũ agakorwo akĩmũrora akorwo kwagĩrĩire. Akĩmũrora. So kũnyitana nĩ kwega, no harĩa gwakinya gũikia kura, Wanjikũ nĩ ekũbatara akarora nĩ mũndũ ũrĩkũ mwagĩrĩru ũngĩteithia bũrũri wa Kenya. Okay, mũndũ ũgwĩtwo Njenga, thikũ nini hetũku nĩ kũrakĩrwo na maũndũ ta maya na atongoria amwe kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya, magakorwo makiuga atĩrĩrĩ, kũngĩthiĩ ũguo gũthiĩ ũguo, mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga magĩe na ngwatanĩro na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. We nĩ njũĩ nĩ ũĩ nĩma Ruto rĩngĩ na rĩngĩ nĩ akorwo na mĩri kũrĩa mwena wa Mount Kenya. Atongoria kuma Mount Kenya mauga atĩrĩrĩ, matingĩkorwo makĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Ruto thĩinĩ wa ngwatanĩro yake na Raila Amolo Odinga. Ũguo nĩ Mount Kenya. Bwana John, nĩ njũĩ nĩ kũkĩrĩ atongoria anini maragia on behalf ya atongoria Ya andũ arĩa angĩ. But reke ngwĩre, tugaga in democracy mũndũ nĩ arĩ kĩhoto kĩa mawoni make, because ndũngĩ na rĩmwe amwe nĩ metuaga mũno. Ta rĩu rĩ, hũthĩre mũtongoria ũcio kũgwetete wĩtagwo Kang'ata rĩ, arĩtie hĩndĩ yaragia akiuga ũhoro wa BBI, akiuga Murang'a na Mount Kenya maramwĩrire matikũmĩenda, no BBI yoka hĩndĩ ya MCA rĩ, kũrĩa mbunge cia county rĩ, gũtirĩ kũndũ yagũire Mount Kenya. Koguo macio marĩ mawoni wa make, no akenda gũtua nĩ mawoni ma Ma Wanjikũ. Akenya. So ona ũyũ ũroiga atĩ Ruto na ũrĩa mangĩnyitana andũ Mount Kenya nĩ eheria rĩ, no mawoni mao. Koguo Andũ wena kuga no makorwo makĩmũnyita mbaru. That is it. Because the issue nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ a Mount Kenya masupportaga Ruto na kĩhoto kĩu nĩ kĩao. Athikũ kana athiĩ kũ. Athikũ kana athikũ nĩ maramũsupportaga. Nĩ kũrĩ andũ a Mount Kenya masupportaga Raila, athiĩ kũ kana athiĩ kũ nĩ mamũsupportaga. Me hamwe. Me hamwe. No gakorwo nĩ gacunjĩ kanini, no keho. No gakorwo gacunjĩ karĩa karasupport Ruto nĩ kanini, no keho. So ngenda kuga atĩrĩrĩ, ũcio nĩ wega kũruta woni wake, no it may not mean atĩ Wanjikũ direction ĩyo nĩyo areka atĩ akagerera, tondũ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Wanjikũ nĩ akarora kwĩna muungano ũyũ na ũyũ wa mũtongoria ũyũ na ũyũ na ũyũ, kwĩna muungano ũyũ wa Kenya moja wa ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ, kwĩna muungano ũyũ nao. Rĩu andũ aya rĩ, Wanjikũ amaige ratiri-inĩ, na no tũgoka haha John na tũmaige ratiri-inĩ ona ithuĩ tuge atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ muungano A. Wanjikũ, ta rora andũ aya nĩ amena Mathuthurio marore. Nĩ amena kesi magoti-inĩ, nĩ amana accuse kũrĩa mbeca cia andũ kana gwĩka maũndũ matagĩrĩire. Hena muungano ũyũ, ta thuthuria andũ aya wone. Nao hena muungano ũrĩa onoguo ũkorwo ĩtatũ kana ĩna kana ĩtano. Andũ aya othe, Wanjikũ rĩ, maigĩrĩre ratiri-inĩ, we wĩthurĩre, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũgũthura rĩ, ndũkanae kũrĩra rũciũ, ndũkanae gũkaya, tondũ we nĩwe watwara kura yaku na woiga ngwenda John John atuĩke ũyũ. Mũtongoria wakwa, ngwenda Njenga atuĩke mũtongoria wakwa. Wacagũra Njenga rĩ, ndũkanarĩre Njenga atwara ũrĩa gũtagĩrĩire. Wacagũra John rĩ, ndũkanarĩre agũtwara ũrĩa gũtagĩrĩire. He mũndũ wetwo John arauga atĩrĩrĩ, we rĩ nĩ ararigwo ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga angĩtuĩka atĩ nĩ arasupport mũndũ ũgwĩtwo William Ruto no oke thĩ wake. Now John, no ngwarĩri ngwĩre atĩrĩrĩ, chochote chawezekana thĩinĩ wa siasa. Why? Ta rĩu ũngĩkorwo ũngĩigua, ndigwĩciria Ruto kana Raila nĩ arumĩte Ruto ta ũrĩa arumaga Uhuru. Ndigwĩciria Ruto nĩ arumĩte Raila ta ũrĩa Uhuru arumaga Raila. Mũndũ kĩmũndũ kĩmũndũ. Those things ndigwĩciria nĩ ikinyĩte hau. Tiga Ruto ũiguaga akĩaria ũhoro wa kĩtendawiri nĩ ndaragia ũndũ ũngĩ. No Raila nĩ ũrĩa Uhuru nĩ waiguire akiuga nĩ araiga kĩmũndũ kĩgũrũki na maũndũ marĩa mangĩ. Ruto ndiguĩte akiuga ũguo. So njuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo Raila nĩ ararutithania wĩra ũmũthĩ ũyũ na Ruto na Uhuru, Na Uhuru. it is possible. Wĩra no ũrutĩkane. No kũhotekane. Raila rĩ, nĩ areigua nĩ mũndũ na tokorwo harĩa akinyĩte rĩ, nĩ araigua mayũ ma siasa nĩ Ma kĩũteti. Ĩmwe nĩ aiguaga akaigua Kaigua ndirehota. Mayũ rĩ, mayũ nĩ mararema. Tondũ nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ, ndarĩ ararũgama oige nĩ akarũgama president. Na hĩndĩ ĩrĩa kũragwetetwo rĩ, kũratuĩkire nĩ Fools Day. Mauga nĩ thigũkũ ya maheni. Nĩ thigũkũ ya maheni. Ya tarĩki 1. Rĩu rĩ, koguo rĩ, Raila rĩ, we ndarĩ aroiga nĩ egwĩka atĩa. Angĩkorwo piũ piũ nĩ areigua ndarĩ na ũhoti wa kũrũgama rĩ, no arore mũndũ ũrĩa angĩ support na front, tondũ ũndũ ũcio no kĩhoto. He mũndũ ũrauga atĩ Raila akoragwo arĩ broker, na we rĩ, ona ndendaga gũtinda akĩenda kũrũgama, we endaga gũkorwo arĩ chini ya maji, we nĩwe ũratha thirikari. Nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo, no ndigwĩciria Raila nĩ atũraga e chini ya maji, tondũ agĩtũrĩte arũgamĩte. Koguo mũndũ ũcio angiuga ũguo rĩ, ndienda kũrega. Koguo na nĩ kũrĩ andũ, nĩ kũrĩ andũ broker, nĩ kũrĩ andũ broker ndũkamona front, no nĩo mathanaga, nĩo makoragwo Nĩo rungu, marauga. Nĩo maroiga. No Raila rĩ, atũrĩte e front line. Rĩu rita rĩrĩ nĩyo atarĩ aroiga ekwenda gũkorwo eha. Koguo no njĩre mũndũ ũcio aroiga ũguo atĩrĩrĩ, ena ma, tondũ nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo. No Raila ndigwĩciria nĩ wa kĩrathi kĩu, Anageria, tondũ anageria maita atũrĩte maingĩ. atũrĩte ageretie. Rĩrĩ rita rĩake rĩa Na ndakoragwo e chini, na ndageragia atĩ atekwenda kũhota, ageragia ekuona athiaga e full blast atĩ we nĩ ekũhota. Nĩguo. Wa reke twambe tũthiĩ mburiki, mũndũ ũgwĩtwo Njenga, tũgĩcokereria nĩ thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ tũkorwo tũkĩrora maũndũ mangĩ na marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria gũkũ bũrũri. Mwĩroreri, ũngĩkorwo na kaũndũ oro gothe, tũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku kũgerera 2 1 6 6 2, kana ũthiĩ kũrĩa kwa Facebook witũ nĩ Mzalendo TV, ũkorwo ũkĩraiki na ũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri yaku mwena ũcio. Wona wagĩka ũguo, ndũmĩrĩri yaku no ngũgĩkorwo ngĩkĩmĩthoma. Reke twambe tũthiĩ mburiki. Nĩ thengio nĩ ikereka rĩngĩ rĩega, tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩanĩria na mũndũ ũgwĩtwo Samuel Njenga kuma kũrĩa mwena wa Rari Kiambu. Gũkũ nĩkuo akiumĩte na bũrũri wakĩrĩkana ũkĩona thirĩ, na tũkoretwo tũkona atĩ o mũndũ o mũndũ rĩ, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, ena thirĩ wa ciringi 137,000, o mũndũ o mũndũ, nginya kana karĩa karaciarwo, kana karĩa karaciarwo ũmũthĩ karĩ na thirĩ. Thirĩ nĩguo ũyũ 137. Na bũrũri nĩ wakĩona ũrĩa maũndũ magĩthiĩte. Bũrũri nĩ ũragĩthiĩ ũkĩritũhĩte o twakĩoka maũndũ maya mothe, bũrũri nĩ ũragĩthiĩ na mbere na gũgĩkomba. Nao Nĩ ũrĩa bũrũri ũthiĩte na mbere. Bwana John, gũkomba ti kũru. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thirĩ. Na issue nĩ atĩrĩrĩ, mbeca icio cia kombo ciĩkaga atĩa? Cirutaga wĩra ũrĩkũ? Tondũ nĩ ngũgwetete thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa mbere atĩ thĩna wa bũrũri ũyũ nĩ kĩndũ gĩtagwo ungumania. Tondũ ma mbeca nĩ cioka, korwo mbeca icio no irute wĩra ũrĩa ciagĩrĩire itekungumanio, John, bũrũri ũyũ ũngĩrĩ haraihu. Tondũ rĩrĩ, tũheane na mũhiano, ona ithuĩ kĩ mũndũ kĩũmbe rĩ, ũthiaga bengi ũgakomba mbeca, ũgacingĩria biacara-inĩ, biacara ĩyo ĩgakũra. Yakũra rĩ, ũkona mbeca cia gũcokia na ĩgagũtigĩra profit yaku, biacara yaku nĩ nene ĩgĩthiĩ na mbere. Koguo rĩ, ndũngĩrora uge atĩrĩrĩ, ndigũkomba. Ũthiaga ũgakomba nĩgetha ũkinyũkie ikinya ũrenda Rĩu rĩngĩ. Gwaka rĩngĩ nĩ ũgũrĩte mũgũnda, ũrenda gwaka nyũmba cia gũkomborithia, ũgathiĩ ũgaka nyũmba, rent ĩrĩa ĩroka ũkanjia kũrĩha nginya ihinda rĩigana ũna, ũkarĩkia mbeca cia bengi, nyũmba ĩyo ĩgatigwo ĩgĩgũteithia. Bũrũri wa Kenya no ta ũguo, tondũ mabũrũri maingĩ nĩguo mambĩrĩirie, na mabũrũri marĩa marathiĩ na mbere noguo mareka, atĩ mũndũ ũcio nĩ arathiĩ agakomba mbeca, kana mabũrũri marakomba mbeca magoka magateithĩrĩria. Kũ boost economy yao. Okorwo nĩ maũndũ ma ũrĩmi, okorwo nĩ maũndũ ma iganda, okorwo nĩ maũndũ ma barabara, okorwo nĩ maũndũ ma maĩ, okorwo nĩ maũndũ ma thitima, okorwo nĩ maũndũ ma kĩndũ ta rĩri kana iwanja cia ndege kana maũndũ marĩa mangĩ. Koguo bũrũri ũcio woka weka maũndũ macio rĩ, nĩ ũhotaga, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhota kũrĩha thirĩ ũrĩa, na bũrũri ũcio tiguo ũgĩthiĩ na mbere na gũkũra. No thĩna nĩ atĩrĩrĩ, mbeca iria ũkombirwo cia barabara rĩ, ciũkaga ikaingĩra nda ya mũndũ ũmwe kana andũ anyinyi, barabara ĩyo ĩkaga gwakwo. Ta rĩu he barabara ya gwitũ ya kuma Nyambarĩ gũthiĩ Rũirũ, gũthiĩ Gĩthũngũri Rũirũ. Barabara ĩyo ĩtũraga ĩtuĩkaga nĩ ĩheanagwo mbeca nginya ũmũthĩ ũyũ. Tau tũronire nĩ kũrĩmwo ĩrarĩmwo, tũtiramenya kana nĩ gwĩkĩrwo rami. Ĩroka ĩraitwo tũmaramu, ĩramonda mondo, tũtiramenya. No waikaranga ũkaigua atĩ mbeca cia barabara ĩyo nĩ njĩku atĩa, nĩ heane. No rĩngĩ barabara ĩyo ũkona thirikari ĩno nĩ yoka, mĩaka 5 nĩ yathira, barabara ĩyo ndĩnathondekwo, tondũ angĩkorwo mbeca icio itineka ũrĩa cikwagĩrĩire rĩ, John, ũcio nĩguo thĩna. Angĩkorwo mbeca icio igũkĩte tũgũre ngathĩti ĩno ciringi 60, no tũkoiga ngathĩti ĩyo nĩ ciringi 1000, mbeca icio citinahũthĩka ũrĩa ikwagĩrĩirwo, tondũ nĩguo Kenya gũthiaga na mbere. Ta rĩu rĩ, kwĩna corruption ya KEMSA. Wabuatĩrĩra maũndũ macio rĩ, matiĩkirwo ũrĩa kwagĩrĩire. Mbeca icio angĩkorwo nĩ kũheanwo ikũheanĩtwo kana nĩ gũkombo igũkombetwo rĩ, itina meet the objective na gĩthũngũ, kana itineka ũrĩa gũkwagĩrĩire. Cinarutithio wĩra ũrĩa wĩra ũrĩa ũrongoreirio. Koguo thĩna ti gũkomba na thĩna ti thirĩ, tondũ no ũkorwo wĩna thirĩ mũnene. Ona ithuĩ nĩ ũthiaga ũkaigua thirĩ ũrĩa wĩnaguo bengi nĩ mũnene, but maũndũ marĩa ũreka namo no manene, koguo nĩ mekũhota gũkũhe income ya gwĩka atĩa, ya kũrĩha rũni rũu. Ta rĩu korwo rĩriwe nĩ yarĩkire ũrĩa yabangĩtwo rĩ, atĩ mĩrigo ĩroima Mombasa moja kwa moja ĩgathiĩ nginya Uganda, ĩgathiĩ nginya kũrĩa kũngĩ. Barabara ikakorwo nĩ cingũkĩte maĩ, andũ othe mena maĩ, ndamu iria ciothe waigua Kĩmorero na kĩ, andũ Wanjikũ ena maĩ. Maũndũ macio nĩmo megũteithĩrĩria, tondũ rĩrĩ, maĩ macio rĩ, Wanjikũ ekũrĩma namo, arĩma namo rĩ, akũrie irio atware thoko, akũrie kĩrĩa kĩngĩ atware thoko, anjĩrĩrie kũ improve thĩinĩ wa economy. Thirikari nayo rĩ, Wanjikũ tondũ nĩ athire thoko rĩ, akarĩha igoti. Igoti rĩrĩ rĩ, rĩkahũthĩrwo gũkũria bũrũri gĩcunjĩ kĩmwe na kũrĩha thirĩ gĩcunjĩ kĩmwe, tondũ Wanjikũ nĩ atigirwo ena empowered. Otieno rĩ, nĩ athire ekĩrĩrwo thitima, ambĩrĩria wĩra wa welding. Thĩinĩ wa welding rĩ, Otieno ahingũra wĩra wake rĩ, akahota kũrĩhio igoti rĩa license. Igoti rĩrĩ ararĩha rĩ, na kũrĩa aragũra cuma no ararĩha igoti rĩ, mbeca icio nĩcio irĩhaga thirĩ ũrĩa, igatigwo igĩthondeka budget ya bũrũri, na Otieno rĩ, agatigwo ena gĩcunjĩ gĩa gwĩkũria we mwene. So ngenda kuga atĩa? Okorwo nĩ barabara yathondekwo rĩ, mathaa marĩa ũkũhũthagĩra kuma haha nginya harĩa rĩ, mathaa macio ũkahonokia, tondũ barabara ĩyo nĩ njĩku atĩa, nĩ njega. Okorwo nĩ irio ciaku kumagĩria mũgũnda, thogora ũgakorwo nĩ wĩ thĩ, ũkahota gũkorwo nĩ ũreka maũndũ na ihenya. Mathaa macio ũgathiĩ ũgatuĩka productive, ũkaruta wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. So ngwenda kuga atĩa? Maũndũ macio mothe mangĩrorwo nĩ mateithagĩrĩria gũkũria bũrũri. Bũrũri wakũra rĩ, ndũrĩ na thĩna wa kũrĩha birioni ici irerwo kana tririoni ici irerwo, na ũtigwo na mbeca cia gwĩkũria. No ongorwo mbeca ici itinaka bara na igũkombagwo ci cia bara, ongorwo mbeca ici itinaka damu na igũkombagwo ci cia damu, then mũrigo ũyũ nĩguo ũrakomera Wanjikũ. Koguo John, kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrũa nakĩo mũno ti gũkomba, nĩ corruption. Ungumania. Ungumania. Na ngwĩciria nĩguo ungumania wagĩrĩirwo tũtũrĩte nĩ twarĩrĩirie mahinda nĩ hakuhĩ kũrũa mothe naguo mothe. bũrũri-inĩ ũyũ. Na ungumania rĩ, it's a system, nĩ kĩũndũ kĩnene, na no nginyagia kĩrũo nakĩo na njĩra nene, tondũ mũtongoria ũrĩa woka eyumĩragia akanjia kũrũa na ungumania. Ungumania ũkamũkũrĩra maitho, tondũ atongoria arĩa mekuo na andũ arĩa angĩ mekuo, na no kĩo ndĩrenda kwarĩria Wanjikũ, tondũ rĩmwe tũrĩraga, no ithuĩ andũ aya tũthuraga. Ta rĩu tũrateng'era, tũteng'era tũkiugaga ng'ania, tũkiugaga ng'ania, no andũ acio amwe tũroiga mena makesi ma ũici, mena makesi ma ũtunyani, mena makesi igoti-inĩ, no we Wanjikũ Nowe ũroya mathĩgĩ ũkĩũrũraga ũkiugaga ng'ania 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 nĩwe tũrenda na nĩwe akwĩyũria. Nĩguo. Tondũ mũrigo ũyũ ũraigĩrĩrwo tondũ andũ aya amwe maranyitana nĩgetha mahote kũhitha ungumania ũrĩa menaguo. Andũ amwe mararegana na BBI tondũ BBI nĩ ĩrenda kũhithũria ungumania ũrĩa menaguo. So we need to be very very careful, ĩ bwana John. Ũthika wa kũhutĩria maũndũ macio megiĩ BBI no tuga tũkĩarĩrĩirie mũno makĩria. Na ũmũthĩ no tũhutie maũndũ maya ma family tondũ Ĩĩ, bwana ndĩrona John kũringana na ngathĩti maũndũ marĩa makoretwo makĩarĩrĩrio nĩ ũndũ rĩrĩ kĩng'ũki kĩa homa ya corona gĩthiĩte na mbere na kũng'ethera a Kenya, bamĩrĩ nyingĩ rĩu gwa kahinda gaka marĩ mĩciĩ. Me mĩciĩ. Me mĩciĩ, rĩngĩ mũndũ nĩ mũthuri, ndarĩ na mbeca, nĩ abutĩtwo wĩra. Hau kabere nĩ athiaga wĩra, no rĩu rĩ ndarĩ wĩra, e mũciĩ mena mũtumia. Mũtũrĩre naguo ũgathiĩ na mbere na kũritũha, njũragano nacio cigakorwo ciongererekete mũno, Ciongererekete. nyingĩ mũno makĩria. Ndiramenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ na ndiramenya ũrĩa bamĩrĩ rĩu gwa kahinda gaka megũthiĩ na mbere na gũikarania thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Bwana John, nĩ warehe theory, no ndireciria woni wakwa ĩyo nĩyo ĩratũma. For example, mũthigari ũcio mũ GSU rĩ, ha mwena wa Rwaraka, wararaka rĩ, ena mũcara, e wĩra, mũtumia e wĩra, ena mũcara, tondũ o matikĩrĩ othe me wĩra, acio me wĩra. Matirũgamĩtio. Mũirĩtu ũyũ ũngĩ aracokire kũragwo wa media rĩ, nake arakiumĩte wĩra. Koguo ti kuga atĩ nĩ wĩra nĩ e mũciĩ. What I'm saying, hena maũndũ marahanĩka na njũragano iria ingĩ wonete na ici iroima nĩ kĩndũ gĩtagwo stress and depression na andũ kwaga wĩhokeku thĩinĩ wa marriage, and it's very unfortunate. It doesn't matter what. Kwaga wĩhokeku. Kwaga wĩhokeku thĩinĩ wa kĩhiko. Na John, no nyende kwarĩria anake aitũ na airĩtu aitũ, tondũ andũ aya maroragwo na maroragana nĩ andũ a mĩaka mĩnini. Nĩ kũrĩ arĩa akũrũ marakĩũragwo, no arĩa maroragana kana maroragwo rĩ, nĩ andũ a mĩaka mĩnini. Na njuge atĩrĩrĩ, kũruta muoyo wa mũndũ ndũrĩ anja ũngĩona. There is no solution uge atĩ nĩ ndakweheria, tondũ rĩu mwana mũnjeci ũcio rĩ, ũndũ ũrĩa ũrarĩ mwega mũno rĩ, mũtumia nĩ aramwakiucaga, nĩkĩo mũtumia aroimĩte kwao kũrĩa maikaraga. Awa mũthuri nĩ aranyua mũno, na ena maũndũ maya mangĩ ma kwaga kwĩhokeka kĩhiko-inĩ. Mũthuri ũyũ nake nĩ oka aria mũtumia, "Woima gwakwa tondũ wĩna mũndũ." Wĩna mũndũ. Angĩramũrekereirie athiĩ na mbere o ũguo, tondũ tũtie kĩndũ gĩtagwo ũiru kana depression kana kĩ, tũhote gũ solve maũndũ maya ũrĩa magĩrĩire, tondũ rĩrĩ nĩ kaba we ũtũre na mũndũ ũcio ũngĩ eke atĩa, atũre akorwo engorwo nĩ egũthiĩ na mũci- na- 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 na mũthuri ũngĩ rĩ, tondũ njugaga ona kiugo kĩa Ngai gĩkiugaga Ngai nĩ athũire ndigano, o kĩo nokĩo gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, kĩrĩa Ngai anyitithanĩtie gũtirĩ mũndũ gũtikagĩe mũndũ ũgwĩka atĩa, ũgũtigithũkania. Na ndaũraga maandĩko macio ngoiga atĩrĩrĩ, kĩrĩa Ngai atanyitithanĩtie rĩ, no gĩtigane. Tondũ nĩ kũrĩ andũ monanire nĩ ũndũ wa mbeca, andũ makĩonana angĩ nĩ ũndũ wa position na itũmi itiganĩte. Andũ acio matingĩtũria kĩhiko. Ndũgũ ĩyo ndĩthiaga hanene, tondũ rĩrĩ, kĩrĩa kĩamũnyitithanirie ti Ngai. Gĩtũmi kĩrĩa kĩatũmaga kĩhiko kĩanyu Nĩ maũndũ ma kĩambĩrĩrie ũmũndũ. Nĩ maũndũ maya mangĩ, na maũndũ macio nĩ macenjagia. Ona ũthaka nĩ ũcenjagia. Wonaga mũirĩtu ahana nyanya, ũkona ũrĩa Nyanya atariĩ, iganjo. ũkona ũrĩa Kwagĩra, ahana. kwagĩra. Aingĩra harĩa akĩgĩa kana ka mbere, ga kerĩ, agacenjia. Ongorwo ũthaka ũcio nĩguo wahikagia rĩ, ũkwanjia gwetha mũndũ ũngĩ. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga ũhikanie rĩ, nĩkĩo gĩtũragia kĩhiko. He mũini wa rwĩmbo oinĩte atĩrĩrĩ, atĩ hinya ũrĩa ũmbũkagia ũmbũkagia ndege ndege. Noguo mĩtũragia mĩikaragia rĩera-inĩ. Rĩera-inĩ. Hinya ũcio noguo ũikaragia even ona marriage. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũhikanie rĩ, nĩkĩo gĩtũragia kĩhiko. Koguo okorwo nĩ ũthaka, na ũthaka nĩ ũthiaga rĩngĩ na nĩ rĩngĩ ũgathiraga, ona ti ũgathũkana. Rĩngĩ na rĩngĩ. Kaĩ mũtumia ũcio athiĩ agĩa mwana wa mbere, wa kerĩ, gũikara ũrĩa arahanaga, hote kuona mwĩrĩ nĩ wanjia gũcenjia, nĩ anjia kũimba. Amwe ũrakĩrorete saizi ũrĩa ĩkĩhana, wone nĩ ambĩrĩria saizi, nĩ eka atĩa, nĩ anjia Nĩacenjia, gũcenjia. Mũndũrũme ũcio rĩ, okorwo nawe ũramwendaga nĩ ũthaka wake rĩ, nĩ ekwanjia gũkũra o ũrĩa ũrakĩonagĩte kijana barubaru rĩ. Ena muscle. Ena muscle rĩ, ũkona ningĩ nda nyama nĩ cianjia kũhumbĩra muscles icio. Kana ũhoro wa mbeca ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo kũmenya angĩkorwo ti Ngai foundation ya kĩhiko, maũndũ maya mangĩ nĩ macenjagia. Macenjagia. Na okorwo na intention njega ya kĩhiko, ona mũndũ angĩcenjia kana maũndũ maya mangĩ macenjie, nĩ ũkũhota gũthiĩ na mbere. He kĩndũ gĩtagwo kũrekanĩra, na no nginya tũlan tondũ nĩ tũhĩtagia na no ũhĩtĩrio, na nĩkĩo Jesu we mwenye oigire atĩrĩrĩ, tũhoe ihoya tuohere mehia maitũ o o ta ũrĩa ũrĩa tuohagĩra arĩa matwĩhĩirie, matwĩhagia. Ũngĩmenya ũguo rĩ, atĩ we nĩ wĩhagia rĩ, nawe nĩ ũrĩhotaga kuohera mũndũ ũcio ũcio ũngĩ, ũngĩ. Ũngĩmũrekera rĩ, nawe no ũrekerwo, because andũ aya erĩ nĩ kũ-accusana mara-accusanaga. Mũthuri, mũtumia aka accuse mũthuri, nake mũthuri aka accuse mũtumia. Korwo nĩ mararĩ na kĩndũ gĩtagwo kũrekanĩra rĩ, nĩ ma mũciĩ ũcio wao nĩ ũngĩraikarire. Nĩ Matiga ũngĩatũra. ciana, ciana itarĩ na mũciari ona ũmwe. It's very unfortunate. Mũndũ wa media, mũtumia. It's Wetwo also Betty very, Baraza. Very unfortunate. Twakiheana pole kũrĩ bamĩrĩ icio ciothe. Bwana John, na no twende tondũ Ngai nĩ arateithirie, thimũ icio iratuĩke nĩ cionekana, ibuatwo kũhote kũmenyekana njũragano ĩno yoka na kĩ na intention ya andũ acio gũka magaturithia mũthuri ndu, makauga nĩ mamũruta gĩcũhĩ gĩake gĩa kĩhiko. Tũtingĩenda kũ preempt, but what does that mean? Hihi no akorwo andũ aya nĩ gũtũte maratũte raini, tondũ no meke ũguo magĩtweheria, tondũ mũici rĩ, no arĩ ũgĩ wake, no ende gwĩka kaũndũ kau, hihi andũ mecirie ũrĩa gũtarĩ. No twende athuthuria mathuthurie, tondũ ti wega kũte mũirĩtu ta ũyũ, very young, very useful to the nation. It is very wrong. Koguo no nyende kwarĩria andũ arĩa mena mĩciĩ, twĩmenyerere ũhoro wa njũragano, twĩmenyerere ũhoro wa marakara. He mũndũ warĩtie rĩmwe na rwĩmbo akauga atĩrĩrĩ, marakara nĩ mũtino, na wĩmenyerere kũrakara, tondũ no magũikie irima rĩihũire nduma. Marakara ti mega thĩinĩ wa marriage. Ona nĩ kaba wambe weherere mũndũ ũcio, wambe wĩikarie, ũrakaroke. No gũka atĩ nĩ woka tondũ mwanake ũcio nĩ marakara marambatĩrire, marambatĩrire, tondũ ũratuĩka aracokire nyũmba ĩyo maita mana. Ya mbere aracoka, marathiĩ bedroom, mararia, marakũiguana, aracoka rĩngĩ, aracoka rĩngĩ. Rĩa mũico rĩ, nĩguo arokire na aroka rĩu na mũcinga. Kũu nĩ kuonania atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ marakara marathire mekĩte atĩa, mambatĩrĩte, mambatĩrĩte. Nĩ wega kwĩmenyerera, tondũ marakara nĩ mũtino, bwana John. Aya Na we ũhikanĩtie, marakara ti mega. Nĩ wega kwĩmenyerera. Na kũrakario nĩ ũkũrakario, no nĩ wega kũmanage kĩndũ gĩtagwo marakara. Na njĩra ĩmwe ya kũmanage marakara nĩ kwamba kweherera mũndũ ũrĩa ũrakũrakaria. Koguo okorwo nĩ mwahĩtania na mũndũ, nĩ kaba Okorwo nĩ kũmweherera, mwahĩtania, wambe ũthiĩ na handũ nĩ wona ũrĩa eka. wĩthuthurie, Ta rĩu mwana mũthuri ũcio, mwanake ũcio, tondũ no mwanake, mũndũ wa mĩaka 30 33, yeah. no mũndũ mũnyinyi rĩ, angĩracokire o gwake kũrĩa Rwaraka, ithe ndarĩ na nyũmba yake, athiĩ aikare kuo ona wiki ĩmwe kana ona mweri ũmwe, aikare wika, ambe ethuthurie, mũtumia wakwa oimire nĩkĩ, nake mũtumia ethuthurie kũu arakomborire, macoke macemanie matarĩ arakaru, merane atĩrĩ, nĩ ma ndakũhĩtĩirie, nawe nĩ wahĩtĩirie, reke tũnini ũhoro ũyũ. Koguo nĩ wega kwĩmenyerera marakara thĩinĩ wa family. Okay. Na no akĩmenya rĩu kahinda gaka ona bamĩrĩ nyingĩ cikĩrĩ mĩciĩ nĩ ũndũ wa corona, andũ aingĩ mabundithĩtio, nĩ matigithĩtio mawĩra na kĩ na kĩ na kĩ. I know kwĩna challenge ĩyo, na nĩ wega ithuothe tũtaũkwo. Nĩ njũĩ rĩmwe andũ matigithĩtio mawĩra nĩ magĩaga na kĩndũ gĩtagwo stress and depression, na ĩngĩaga kũmanĩnjwo, tugaga atĩrĩrĩ, yaikio ĩikagia ĩrĩa ĩngĩ. Nĩguo nĩguo. Mũthuri angĩikio wĩra-inĩ, okaga agaikia mũtumia. Mũtumia aikio, nake aikia mwana. So no twende kwĩmenyerera, tũmenye atĩ these are special times. CS nĩguo akoretwo akiuga. These are not the normal times. Koguo rĩ, mũtumia taũkwo mũthuri waku, okorwo nĩ ũramenyete gũtwarwo outing, okorwo nĩ na kĩrĩa aramenyete gũkũgũrĩra, ũmenye maũndũ nĩ Maũndũ nĩ macenjetie. Macenjetie. Ndũgekĩre demand ĩyo ya igũrũ, tondũ wekĩra demand ĩyo nĩ ũkuongerera more pressure. Nawe mũthuri, he kĩndũ gĩtagwo sharing na kana kwaria, tondũ athuri amwe maimbaga tondũ ndarĩ mũndũ ararĩria. Nĩ wega ĩkorwo wĩna mathĩna ũragerera ma kĩmũciĩ, ma kĩwĩra-inĩ, wethe mũndũ ũngĩhingũrĩra ngoro yaku. Tugaga na Gĩthũngũ, "A problem shared is halfway solved." Ũngĩthiĩ ũrutũrũre mũndũ ngoro yaku, mũndũ ũcio nĩ ahotaga, nĩ ũhotaga kwanjĩrĩria Koguo nĩ wega kwĩitũrũra kũrĩ nĩ wega mũndũ ũrĩa kwĩitũrũra. ũkuhĩrĩirie. Na nĩ tũrĩũka twarie ũhoro ũcio, bwana John, tondũ ũndũ ũmwe thomeire nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo psychological counseling. Nĩ ndekire kothi ĩyo na nĩ twaragĩria andũ ũhoro wa kwĩrutũrũra na kwĩyaria, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũteithagia handũ hanene mũno. Arũme aingĩ nĩ kũhingĩra mahingĩraga, arũme aingĩ nĩ gũkira makiraga, magacinwo na marakara, makaheana kũu thĩiniĩ. Na tugaga nĩkĩo wonaga atumia nĩ matũraga mĩaka mĩingĩ gũkĩra gũkĩra arũme. Athuri, tondũ athuri maithori mao macokaga na nda, macokaga na thĩiniĩ na maithori Ah, kwĩragwo arũme matirĩraga o ũguo. Maithori nĩ marĩraga, atĩrĩrĩ, nĩ marĩraga mũno. No ona nĩo marĩraga makĩria, no maithori mao matiumaga na nja, macokaga na thĩiniĩ, na macio makoragwo me thumu, nĩ kũraga moragaga. Ũkona mũtumia nĩ agwĩka kĩũndũ, na tondũ kwenda kũrĩra na nja, thĩiniĩ ngoro yaku ĩgakorwo ĩna Ũgathiĩ na mbere mũcayo, ĩgakorwo ĩna ruo. Maũndũ macio kũmĩra na kũmĩra. Nĩ kũnina maninaga mũndũ kuma na thĩiniĩ. Koguo bwana John, arũme ona merwo matirĩraga, thĩiniĩ wa counseling nĩ tũĩ arũme nĩ marĩraga, no maithori mau macio ma macina na thĩiniĩ, ũgakora mũndũ matukũ make nĩ kũnyihia aranyihia. Atumia nĩ ũndũ wa kwaria mũno na kũrĩra na nja na ũguo na kwaria ciugo nyingĩ, nĩkĩo ona nĩ matũraga matukũ maingĩ. Nĩguo. Koguo bwana John, nĩ tũrĩarĩria andũ na makĩria arũme na boy child. Rĩu boy child hĩndĩ arakĩruithio, arerwo ndũngĩrĩra, arerwo Lazima ũkae mũndũrũme kĩmwanaume. ndarĩraga, ndekaga ona. No nĩ wakwĩra mwanake ũcio ongorwo nĩ ekwenda atũre matukũ maingĩ, Rĩra. nĩ arĩraga. Ndigũkĩra no marĩre, no ndĩrenda kuga nĩ wega kũmuonia atuĩke mũndũ na akũre ũrĩa kwagĩrĩire. Bwana John. Thank you mũno makĩria. Ndakĩona mathaa maitũ nĩ magĩkorwo magĩtira. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩ, thaa ici nĩrĩo kahinda kega ga gũkorwo ũkĩrora thimũ ya mũtumia waku na kana thimũ ya mũthuri waku, nĩguo ũkorwo ũkĩmenya kana nĩ akũhenagia. Ah, ehe. Please, wenda Wakwĩra wega. nĩkĩ? Wenda wega, tigana na thimũ ĩyo. Wenda wega. No mwaka ũkorwo ũkĩmenya kana no ũthome mũndũ waku. Bwana John, wenda na niĩ nĩ mataro ndĩrenda gũgũtara. We mũthuri ũyũ, tigana na thimũ ya mũtumia waku. Mũtumia, tigana na thimũ, tondũ ũkwĩreherera maũndũ marĩa matarĩ mo. Tondũ rĩrĩ, bwana John, ta rĩu rĩ, we mũndũ wa media. Messages iria andũ arĩa makuonaga bũrũri mũgima na nja ya bũrũri rĩ, na andũ aigana magũtũmagĩra ndũmĩrĩri Nĩ aingĩ. Na mwe mena itũmi ciao, o mũndũ gĩtũmi, angĩ nĩ ndũmĩrĩri maratũma, angĩ mena itũmi ciao. Mũtumia waku angĩambĩrĩria gũgũbuata rĩ, nĩ message magana maigana ũgũtũmĩrwo mũthenya ta wa ũmũthĩ. Please. Yamũkagĩra nyingĩ. Nĩ wamũkagĩra nyingĩ. Niĩ kũrĩa ndutaga mawĩra na andũ arĩa interactaga nao rĩ, nĩ andũ aigana mangĩndũmĩra message? So reke twĩmenyerie kwĩhokana. Na andũ aingĩ, John, njugaga andũ Angĩkorwo mwĩhokanĩte No, rĩ, reke thimũ ngwĩre, reke thimũ ya ngwĩre kuoya nĩkĩ? Andũ arĩa matehokanĩte, mũndũ ũtarĩ mwĩhokeku nĩwe ũtuĩkaga suspicious kũrĩ ũrĩa ũngĩ, na nĩwe wambagĩrĩria kwambĩrĩria kũrora, tondũ nĩ areciri, nĩ arekũĩra we mwene. No angĩkorwo nĩ ũĩ piũ piũ wĩ faithful, you relax. Mũgĩkorwo nĩ mũkinyĩte level atĩ thimũ cianyu no muone itarĩ na thĩna, na ndĩgũkũgia, na itigũkũrehera kĩronda kĩa nda, ndĩgũkũhaicia thakame, nĩ sawa, tondũ kũrĩ andũ makinyĩte level ĩyo. Na rĩu nĩno yakwa na rea rĩ, nĩ ekuona atĩ ndirĩ na thĩna, na nĩ nĩ ndũmagĩrwo message cia nĩ andũ matiganĩte, na andũ me na intention itiganĩte. Njũru na njega. Na akĩoya rĩ, ndarĩ na intention ya gwetha ũru, tondũ tugaga, John, ũngĩenda gwetha ũru ndũngĩwaga. Koguo rĩ, ona ũkĩoya thimũ ya mũtumia waku kana ya mũthuri waku, tiga gũkorwo ũgĩetha ũru. No ũmĩoe na no ũmĩhũthĩre. No ndũgakorwo ũramĩoya ũgĩetha ũru, tondũ ũngĩetha ũru, mũcaria ũngĩ ndekaga atĩa? Ndamwagaga. Mũcaria Tũrĩkĩrĩrie. ũngĩ, John, ndamwagaga. Tũrĩkĩrĩrie. Ũguo rĩ, tiga gũcaria mũthuri guo tondũ no ũkũmuona. Tiga gũcaria mũtumia waku tondũ no ũkũmuona. No rĩrĩ, no mwaranĩrie, no mũhũthanĩre thimũ, ndinakiuga atĩ ndĩgakĩhutio, no ndũkae gũkorwo intention ya kũmĩoya nĩ kwenda kũmĩetha, tondũ rĩrĩ, John, maũndũ marĩa mekuo, kaĩ mũndũ ũyũ atarĩtharagia message ciothe, na no akũhenie na ndũmenye, no akũhenie na ndũmenye, no akorwo ena raini ĩngĩ ekĩraga makari agacoka akamĩruta. John, mũndũ wa kwaga kwĩhokeka e njĩra nyingĩ angĩgera. So tiga kwĩhe pressure. Gĩa na, thondeka kĩhiko gĩaku, thondeka mũtumia waku, thondeka mũthuri waku. He rwĩmbo rwainĩtwo tene mũno rwauga atĩrĩrĩ, wona mũka wene rĩ, tiga kũmwĩrirĩria, thiĩ thondeke waku. So the issue nĩ atĩrĩrĩ, thondeka mũtumia waku, thondeka mũthuri waku, nĩgetha kĩu aragĩra na nja rĩ, age agĩkore kũrĩ ũrĩ. Agĩkore kũrĩ ũrĩ. Nĩguo. Wathondeka rĩ, haro nyingĩ nĩ ciathira. No ũraima na nja, athuri aimwe maraima na nja tondũ atumia nĩ matuĩkire thĩna, nĩ matuĩkire matirĩ matirĩ matingĩheana environment ĩrĩa yagĩrĩire. Athuri amwe nĩ matuĩkire tũhũ, and it's good, it's bad to say that. Athuri amwe nĩ gũte. Mũtumia ararora mũthuri rũcinĩ akona nĩ gũte, na nĩ arona njamba ingĩ cina gũkũ nja, akoima agatiga mũthuri ũcio. But the whole issue nĩ atĩrĩrĩ, ona woima ndũnarehe solution. No mũthoka, no mũthondekane, no mwakane, no mũcokanĩrĩre rĩngĩ, na mũngĩona ta mũkinyĩte mũico rĩ, nĩ kũgĩaga na kĩambĩrĩria kĩerũ, bwana John. Tũrĩkĩrĩrie. Ingĩenda kũrĩkĩrĩria na kwamba kũgeithia Lea, mũtumia wakwa, na ciana ciakwa, family, tondũ rĩu me mũciĩ. Ah, na ndĩna mwanake ũmwe wa arĩa marathiĩte kũrua, na nĩ tũroigaga, tũkoiga nĩ kũrua ti kũgimara, na nĩ wega gũtaũkwo ũguo, tondũ kũgimara mwanake ũyũ wakwa nĩ ngoretwo ndĩmũgimarĩtie na ciugo iria ndĩmũheaga na mataro marĩa ndĩmũtaraga, no nĩ arakinyire level ya kũrua. Na arua rĩ, no kũrua araruire, ndĩrathiĩ na mbere niĩ ndĩ mũciari kũmwaka na kũmũthondeka na kũmũgimaria. Na njoke ngeithie directors a Family Matters, bwana national director Ndagĩtarĩ SK Kamau na Bishop Julius Morage na bwana Kamau Isaac. Ndĩmakinyĩrie ngeithi rũcinĩ wa ũmũthĩ, na atongoria arĩa othe makoragwo two magĩtũ support as Family Matters. Nĩ tũkoragwo twĩna mawĩra tũraruta on the ground, na arĩa othe makoretwo me hamwe na ithuĩ, ndĩmangeithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na atongoria kuma Kiambu. Ah, na njuge tondũ mũrimũ ũyũ wĩkuo, tũthiĩ na mbere na kwĩmenyerera. Tũtikagĩe na guoya, no twĩmenyerere, tondũ guoya nĩ ũherithagia mũndũ. No nĩ wega gwĩka maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Twĩkĩre mask, twĩthambe moko, to keep distance. Maũndũ macio nĩmo magĩrĩire. Nake Ngai, tondũ nĩ agitagĩra, agĩtũgitĩre. Thank you mũno makĩria. Nĩ twarĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Friday. Rĩu no gũgĩcomoka tũgũkorwo tũgĩcomoka na mũndũ ũgwĩtwo Njenga, nĩguo tũkorwo tũkĩmenya na kũrĩa nja maũndũ maragĩthiĩ na mbere na njĩra ĩhana atĩa. Andũ makĩingĩra weekend rĩ, mathiĩ na mbere na kwĩmenyerera, mathiĩ na mbere na gũ sanitize, gwĩthamba moko, gũikarania handũ haraihu na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na arĩa mahingĩirwo matige kũgera mũtitũ. Nĩguo. No akĩona kwĩna mathĩna ma kũgera mũtitũ-inĩ. Atumia magera kũrĩa na ikuru, magera mũtitũ-inĩ magĩthiĩ nĩguo moke na ikuru rĩ, maranyitwo kĩa kĩa hinya. Koguo tiga kũgera tũcĩra twa mĩkĩra. Ongorwo wĩna gĩtũmi kĩiganu, thiĩ thĩinĩ wa jambo ĩyo wĩyarie. Wetĩkĩrio nĩ sawa, wagĩrio ũgĩtĩkĩre ũguo kĩiganĩre. Tigana tugaga shortcut sometimes is a long cut. Nĩguo. Thengiũ mũno makĩria. Ndona nĩ ciakĩrĩkia gũkorwo cikĩgerera 3 na ndagĩka 5. Koguo thengiũ mũno producer wakwa, mũndũ ũgwĩtwo Lucas Kinyanjui, nĩ ũndũ wa kũnyongerera ndagĩka icio ciothe. Tucemanie mũthenya wa Jumatatũ, mũthenya wa Monday, gũkũ kwa Mzalendo TV, thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngũriũ ya Mzalendo TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mojamba, kuma kũrĩa mwena wa Nyamamithi Subukia, thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru. Nĩ na mũndũ ũgwĩtwo Njenga, nĩ twacomoka tũkĩmere bye bye. Bye bye. Thank you.